Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe atongoria ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe bũrũri-inĩ makĩarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩenda gũkanahingĩrio nĩ thirikari nene. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga agĩkayũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. The government is going to create an enabling environment for the private sector growth in several fields. We talked about industrialization, we talked about promoting agriculture so that this country can become self-sufficient. Nĩtũkwendaga enhanced government economic stability. Bũrũri ũkorwo wĩ stable nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia mawĩra maitũ, na mũno tũkũmwĩra nĩ tũkwenda gũtuĩka competitive. Competitive nĩ kuga rĩu atĩ niĩ ingĩthondeka kĩndũ no hote kwendia gũkũ Kenya na no hote ona ku export tondu ti expensive. Maugĩte to ngwatanĩro ya Azimio la Umoja maragĩa gĩikaro ta gĩkĩ nao makĩongerera megũthikĩrĩria ciĩranĩro cia atongoria othe arĩa mararũgama gĩturwa kĩa president. Bandĩkĩire othe mararũgama koguo twambĩrĩrio mũthenya ũyũ gwĩciria Ruto auma wa rũciũ no gwĩciria nĩtũgũgĩcemania nake acoka aumĩte Rũraya. This has been in summary our discussion this morning. I would say it was very, very productive and very engaging. So I'm very, very happy and thankful to KEPSA for this invitation. Koguo nĩ wega rĩu andũ maikare thĩ na nĩtwerana mena Nderi tũgacagwa na timu yake tuikare timu yao na itũ to align rĩu maũndũ marĩa rĩu tũkwenda tuoneke, but we were happy 80% tuma aligned. Ndereti ĩgiĩ thogora wa marĩhi ma thitima na magoti nĩyo maigĩte mũhari-inĩ wa mbere. Amu maya nĩ mamwe ma marĩa maugĩte makoretwo makĩhatĩka wonjoria bũrũri-inĩ. Indo ta icio nĩcio tũkũmwĩraga nĩ tũkwenda irorwo tondu nĩ iratũma mawĩra maitũ makorwo me expensive, mũndũ aremwo nĩ gũkũria wĩra wake tondu andũ matirahota ku afford. Mũndũ arĩho mũcara ũrathiĩ ũkamũira ũrĩhe kũrĩa ũraikara na transport gũtirĩ kĩndũ ũrahota gwĩka. Koguo tũrenda a reduce indo icio igetha andũ makorwo mena mbeca nyingĩ mũhuko-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Odinga o Wambui.